mekinyirie kuma mĩena yothe ya bũrũri nĩguo gũkũngũĩra gũkinyanĩra kwa iroto ciao na kũhumbwo thũmbĩ, ĩndĩ gĩkeno kĩao kĩagarũrũka gũtuĩka kĩrĩro na gũtukanĩrwo thutha wa maabitha a borithi gwĩkinya na gũthiũrũrũkĩria igongona rĩu. I want to declare this a crime scene, and anybody in a gown should remain seated until we finish all our process. Afitha ũyũ wa DCI ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ ũkwĩhonokia mũtego-inĩ ũyũ, gũkũ hahona guoya ikĩihũra arutwo na andũ a bamĩrĩ ciao arĩa megwĩkinyĩtie nĩguo gũkũngũĩra ũhotani wa ciana ciao, angĩ kumana na kũgarũrũka kwa maũndũ magũire maru-inĩ magĩetha ũteithio kuma na igũrũ. Certificate ici nĩ ũira wa atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩkũrĩkĩtie kũhanĩka. Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ manyitĩtwo na kũingĩrio ngari-inĩ cia borithi na gũtwarwo kambĩ-inĩ ya borithi ya Nyali nĩguo maabitha a DCI mahote gũtabania ũthuthuria makĩria. It is a crime that can be punishable by up to 10 million shillings or 3 years imprisonment or even both. So it's a very serious crime. But what the Commission would like to do is to protect the interest of the citizens of this country. Ekwĩrwo aya metereire gũkinyio igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte, gũkũ ũthuthuria makĩria ũgĩtabanio kũrĩ mathukuru mangĩ 15 marĩa marerĩkana gũkorwo makĩheana certificate itarĩ nginyanĩru kũrĩ arutwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.